oh ndari interest for the last 8 good years twaikarire nake I will join only one day sex muthenya umwe no reo enjoy no wa heiro tikuheo ku enjoy sawa ndamuhe rugano ri ni ahire githuri giake gia kuririra na kija we umiririe ona ndina maritu ndiragerera tona akia koretwo makundu ikaraga na akanja kwikaria na agetha wira kuguo ri ni ndamuhe makwa maria ndiragerera na akiahe maki Sio uongo ni yako. Hayo ni uongo. Sio uongo. Ni yako. Babe, don't cry. Babe. Are you mad at me? Uongo. Githika muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi gunyite ogeni muthenya wa umuthi turoke imwe kuma mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort na guku ni kundu gwiraga ni kundu kwega muno makiria na ungienda kumenya services cia o ciothe wingire www.ruirurainbowresort.com kana ukinye page cio cia Facebook, Instagram na kuria kungi guothe wone mawega ma mukawa uyu munene no koragwo guku mwena wa Ruiru nigurikana gwi kambuni ikoragwo itunyitireire imwe yacio itagwo Silver Bloom Real Estate na Silver Bloom Real Estate ni koretwo kigwa ngenera broti cikore mwena wa Malindi na citire irathira no itigarite broti cia mwigana wa 50 by 100 na cikore mwena wa Bwalala 25 minutes drive from Malindi town broti citu na site visit mweri 11 wa gatano na nigetha uhote gukorwo ugithie site visit urafatara oguka book na deposit yaku ya 20% tucoke tukutoe site visit for free ni ugathie kuwionere broti yaku ni ugathie twarwo nginya kuria beach-ini ucoke ukirikiriria kuriha na warikia kuriha na wafatara o wiki ithatu ukorwo uriteirwo title deed yaku itikira utucerera haha office-ini mwena wa Ruiru kana uhure namba ya zimu niyo 0757 005 000 muthenya wa umuthi ni ngwiraga it's a beautiful day na waigua ukamenya it's a beautiful story nitukioi thikũ ni gũkorwo na challenges nyingĩ mũno cia ihiko na waigua challenges cia ihiko nĩ yendaga kũrehe andũ magereire ihiko hihi ikagwa magacoka makauga hau tiho mũthia magathii ũguo nginya makagĩa another successful marriage ndĩna mũthuri haha na nĩ mũthuri hihi mũkĩrĩ mwacemania nake kana mũĩ mĩgwĩte hĩndĩ yatũrire will you marry me na ndikihi kana nĩ mũkĩrĩ karũgano gake kana hau mbere ni muonaga ni makoragwo kuria mwena wa YouTube the Wakamba family mukona kwina wendo mwingi muno makiria no kire muto ni ati before that hena karugano kahanikite na hau thutha na kihiko kiu gikigwa thutha wa ruo ruingi muno makiria no nake kiuga uhoro nduguthirira hau ni ukorwo akigeria ringi na geria ringi nikio thaici mukionaga family yo yake ikire na wendo mwingi riu njitikiria akiambia gitugeithie atula kure umire kana gwithayo uhoro waku Mr. Wakamba moa muno karibu sana mitamboni asante sana geithia mwiroreri murori wa Muhia yes ndakugeithia muthenya wa muthi ni muthi Muhia akoretwo akinjetha muno gakonde bisi muno tondu makimende harakati ni cia gubanga igongona ria ciko blessing twina igongona haria mweri 5 wa gatano haria Bruce Springs Hotel na we ni mwititwo hamwe na kambuni cia kwire ciothe ma ukoretwo brand ambassador karibuni sana nigo mathitoro magakindu mana kanyamu ni gukena muno na ndakena muno ni kunjita guku tondu ni hinda na mathaa ni Ngai ubangaga niguo na njuge gutiri mundu tari karugano gake ona aria makoma magicharge mundu haria aria makoma makiandika bad comment ringi thiini wa Wakambas family matio maria tugereire tungigakinya haha aria ringi makoma makiattack my wife matio maria tugereire tungigakinya haha they see the finished product but not the process kuguo we wa attack mundu handu rugano rwake riu ikara wega nguhe rugano rwakwa niguo haria no kauni attack kana ukiattack my wife ri umaihe karugano ugereire tondu ugikona mucii wina gikeno toguo tukokure Wakamba family ni ku decide kaba mucii wina gikeno tondu ria mwi hamwe mukenete hamwe na family ona Ngai ni akoragwo thiini wa mucii ucio niguo Ngai ni akoragwo oete giti na gaikara thiini wa mucii uriku mucii ucio no micii na ngui kana ringi maona kihiko kia utagite kurugama ndimere haha mungiiga mbere ya Ngai kihiko ni gikaga atia ni kirugamaga niguo yes wow I know you have a story na ndi hari ukwenda twambiririe rugano ni rwaku na ni njui ni ruraihu ukwenda twambie ha rugano ni rwakwa na ni ruraihu na tutingiruheana umuthi rutingithira
ni giki ni kihiko gia keri na ndai na kihiko gigi kia mbere o to ria mundu akurage na matanya tau ni hakwa ndari ni andu ria ndeka imagination ndadi sedani ndahikania ngaikagira nyumba ngakora tumai tuhiu ngaria uria ndithiaga oriri ngagarura mundu mwena uyu ngikara ngagarura mwena uyu ngagarura mwena uyu yani ndai na imagination no eke ngwire mwiro wa gondo kinyanagira mwiro ndoka thĩ ndukinyanagira na riu ri riri harakati-ini yakwa ya Nairobi ri ni hakwa ndieciritie no hikie muiritu wa Nairobi tondu ndetigirite muno airitu wa Nairobi gitumi ni uria kweragwo airitu wa Nairobi mahana ndikumagweta ciugo matarie ngetigira society misconception ndio no igwo kwari mirimu kwari maundu maingi uno na uo getigira uni ndadecide ndendete muno kugira muiritu wa gicagi njoke tukuranie Nairobi na ni hakinyira handu ngiona ndigite thoko ya ndendagia ngirora tutu ni tuhiu tukira nyeni makerera nyeni hako ko Sahara gatumia raini unajua kabana ngethire umwe acio mauka ukigura nyeni gikihikia acio matikirene hada ugithi ukigira gicagi riu ri ndakinyira handu na ngidecide he madam twaragia nake thomite gicagi ngamu promise niguka ndoka Nairobi ndoka gwibanga Nairobi niguka ngugire tuhikanie ari gicagi okay ni muiritu ndoi ku ni ndoka gicagi ndoka Nairobi ri utondi gutia kirithimu ni ukiui ndio ni marua ku ndandika marua ngagituma cukuru yao na akajia ni ari sifu ari thukuru ari cukuru high school primary Kati horo wa high school primary. Badita mundu primary. Okay. No hindi ndamutigete muringa kimwa wake nene hane gakugira. Na idoka ni Nairobi ndinoka ira muhia. Nairobi ndoke mwaka wa 2000. Ya ni gurararia Nairobi. Ni gatene. Kuo hindi no ko wari cukuru kana wetaga bebe thende. Dari class dari nasari. Ethiguo wetaga bebe thende. Kuo hindi ndaguo ndokia Nairobi ndokire guthukuma. Kuria ndari saidie ngiona ndibati uikande ikari. Ndoire maguru. Ngithi nginya gicagi kwa muiritu uria ukamugire agiuke tugiaka mucii thukuru ni arikirie ndio ni kitaiti na kuo ndamenyete ndanathie secondary na gikidecide guthie na ria ndathire kuo mucii ucio ri no miaka akire nayo miaka ari nayo no ndigukiuga ati ni ngiathitangirwo ria ndathire mucii ucio ri uria ndexpecta gukaribishwo ni mundu mwiriganite ri tiguo ndakaribicirwo no misanite na mundu mwiriganite muragiona message hagi PC umwe iguru no ndakinya tiguo ndakorire ku ndathi mucii ucio ri anyona ni agire kindu gitagwo tamaka koguo ona ngeithia na guoko nathie bedroom ni amaka na ni kwari mutumia wa brother yake mucii ucio mutumia wa brother yake kimuria niki kiuru niking'ania ndana kingeithia ndikomugweta mitambo-ini niking'ania ndana kingeithia athi na kuria tugire na discussion nini na hakigua ni ngwenda kumenya thina niki niguo mutumia wa brother yake anjerire ni muritu gikiriguo what ari tuhate iguo ndariguo no iroko rikine roho mutheru kana ni marua mare watumaga gaikira ithumana marua ndio ndirakimenya riu ri ndendi ukinyira muno otoria aingi haha mahenanagia na ni kuhenania muhenanagia iritu kana ri mugite ciana miciini yanyu fake mataki muno mate anjerire twathiete handu bus ngagikirirwo kindu ndiemenyire kaundu ta kau karugano no ringi tiguo tondu ringi mundu ni gwitwara twaraga acoka cia tiguo gwika atia tondu kwa ingirira marageria niguo meka atia nikimwira ati na thina nie tondu nie ndamenya na we na mamu wanyu muguciari ndigugutiga gukuoya uguo hana tuthii Nairobi na twoke mucii haiya ni ukumuoya ni ngumuoya no tukiuma kuria twira na atiriri tuguthie turute koguo ri mwikire mu I mean abot na agitikira no tuoka Nairobi ri na kira nginya mamu wa bai na kazi mutumia brother yake bai na tukiingira ngari tugiuka aceri ni magwitikira wega to ndio baba ndari kuo kuo ni ta mwire tu ndoya na wandika ndamuhire fulana yako he fulana ciaguragwo fulana wahingagirwo haha cia Kenya au
die cia kinya kuria thuri mutukura magura tware to smart muno na tugioka Nairobi no ndi ngari-inĩ ndagire meciria maingĩ mũno ndeciragia ngiona kũraga ti wega na tondũ niĩ nake na mamu ono ithe tũĩ mwana ti wakwa rĩ reke tũke tũrere mwana twakinya rĩ tũingĩra ũguo nyũmba gwakwa ũguo rĩ ciĩrĩgũ twakinya nĩ ngũhũthĩra process yothe na twambũti twakinya ngĩmwĩra aca mwana mũndũ no wanyoka ke tũgĩe mwana ũyũ ke tũrere mwana twakina mĩaka ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ ũkangĩnjiarĩra mwana wa nĩũkangĩra wakwa na mwana gĩkĩ ndekineneha ũguo harĩa nĩ ayũka ndamuonia harĩa rũgĩrutaga wĩra nĩ gũkĩra nyeni nĩ kwenderia customer kwarĩria customer wega nĩ athi kiriniki na ihinda rĩrĩa akinyire ndikaraumĩte Gĩkomba ndokaga niĩ ndanena na mũrigo kuma Gĩkomba niĩ ngereire maũndũ maingĩ tiga andũ monaga haha andũ matamenyaga ndathiaga Gĩkomba ngagũra nyeni nganeana 17-inĩ igoke karekio ciũkage ciũkage na nĩ rĩngĩ ngathi marigiti kuo ndakinya rĩ mũrigo wa gũithio mwena ũrĩa rĩ nĩ akĩrire kũgĩra mũrigo no igo nĩ mũritũ na akĩrithio nĩ mũndũ kũgĩra mũri kuo manyita mũrigo magĩkĩra rĩ barabara gatagatĩ nĩguo ruo rwamũnyitĩire ebara nyitĩte mũrigo kuo harĩ na andũ mamenyire faster na akĩoywo na akĩguthũkio kuma to the 150 meters damu warĩ ho ndĩmũcokerie ngatho mũno na niĩ rĩu ndakinya rĩ ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩkĩrwo hĩndĩ ĩyo mũrũ nĩ akĩgĩa thimũ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩkĩrwo ng'ania nĩ anyitwo nĩ ruo twamũtwara ha ng'ania kuo ndakinyire thiĩte ho ũkinya gĩkora kĩrĩtu nĩ gĩũkire gĩkenereirwo nĩkĩo gĩkĩ kĩarĩ kĩhũtu kĩarĩ ya kĩara gĩkena twĩkĩmua tondũ akĩgĩrio kawaida tũkĩmũtwara nyũmba na atumia moĩ kũrora andũ moka mauga gĩkĩ kĩhana wa kabai nginya makai mangĩmenya koguo aciari rĩngĩ nĩ mehĩngĩcaga kuga nĩ moĩ kũrora maugire kĩhana wa kaba nĩkĩmehandire onaki niĩ no njĩra ndathondeka no nawe wakĩongereire matũ na kĩrĩa niĩ no njĩra ndathondekire highway koguo rĩ mwana agĩkũra wega endetwo nĩ Ngai hamwe na andũ na tũkĩmũhe rĩtwa rĩa my mom no korwo rĩngĩ my mom ekũmenyera story ĩno haha no korwo ndarĩ gũtirĩ mũndũ na rĩngĩ tuĩka handũ ndamĩarĩtie no rĩngĩ social media hĩndĩ ĩyo ti ndĩarĩ na impact ta thaa ici mwana agĩkũra endetwo na tũgĩthondeka cai mũnene mũno cai ũgĩgĩũkwo ngĩrehwo mathamo mathuburia nguo but deep down ni uramenya ngiona anga ni wega ukihikia mũndũ ona mwana tarĩ waku ndakĩgĩa thuburia na thani na ngĩkena mũno kũgetha na thara wene na cai ũgĩkena na mwana agĩkinya gwĩkũra mwana kinya mĩaka ĩrĩ rĩ gĩkĩmwĩra rĩu rĩ rĩu to kĩngĩre kana kĩnjahia atirĩ na thĩna no ndiamenya kwĩna thĩna na andũ arĩa rĩngĩ mũndũ akĩragio nĩ mũndũ ũkanyitwo wĩna thĩna no ũka Nairobi ũgacanũka nĩ mũhĩtagia mũno tondũ mwĩro wa ngoro ndũkinyaga rĩngĩ mwĩro wake wa ngoro tiguo warĩ koguo rĩ harakati ya haha mwana aroka agĩkũraga rĩ nĩ mũtumia nĩ akĩhũthagĩra family kuo mũthuri nĩ aramenya family ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kuo thona mĩaka ĩrĩ gĩkĩmwa gĩtigei tũgĩgĩetha mwana tigana na nyamũ ĩno rĩu tũgĩe mwana tuge atigire ĩrĩa agĩthĩ kũmũndwo cindano ũtekũmenya na ndimenye aiya nake Ngai no Ngai ndarĩ ya ng'ũrũ ngenjethe mwana reke njethe mwana ngeciria nĩ ũtukũ gũtagĩrĩire ngarokĩra rũcinĩ reke njethe mwana ngeciria nĩ rũcinĩ gũthigitha reke njũke thaa mũgwanja rĩrĩa twakĩrĩa ranji tadibul kwanũra wapi gũtirĩ ũndũ kũroka na njũke njĩre andũ haha kũinĩria mũno ti kuo gũciarithia niĩ ndetha mwana mwaka wa mbere ndetha mwana wa mwaka wa kerĩ mwaka wa gatatũ mwaka wa kana wethaga na tondũ niĩ ndiendete andũ arĩa meragwo atĩrĩrĩ hihi wakaba nĩ atĩire mũtumia wa mbere ena mũtumia wa kerĩ ndiendete kuo hakiri ciakwa ciendete mwanadamu ũyũ
na ngoro yakwa yothe ngenda mwana na kwiyumia ndigacambe nawe hau we umagia ndugacambe move on thie na mbere andu mekwaria thiko igiri ithatu na maica mathi na mbere kuri andu mauga ihi twatigana mekuga atia ihi ndauma andu aite mekuga atia andu anyitio makuhikaneirie aca andu anyitio magwetheire mutumia kuo makiuraro na ke ngwire undu cio na ndereba wako no etikira ha tondu undu cio no ani affect ndakwa ginya ringi ndi wira distress ni garwa ginya ni nemirwo ni kurihia thi ni akena mutiguthio na thibitari tari mwe kororo ni kwanza ndambire guthi thibitari muno ya goro kangiathire ndahuthire mbeca nyingi muno ndathi muri ngiro mbego yakwa ni high quality ona ikitwa kumeneana ni kuoya ikikona demand muno gikiwa hastiro na thina weri ngikimutwa thibitari agikorwo tugi after gufutukania family ria na shindano ni ahehire ni to ndamwendete ri ngeje process ya kumuthondekithia tiko muhiuhia atwikire irio hiyo nawe to kioria ngeje process ya kumuthondekithia na twahuthurite kagina we tugithii uguo tugithithana mwaka akigwira arafu ni nda kegwira mundu agia stress kendo mathie kuona mundu akirete makona tarikiria ni wakinyira kahinda karia tumia monaga ndaigua ni ona ngaigua ndatwika kwa tondu wewe tereire mwana ni nginya kima nyomba tha inyanya ngathi kunywa makari kwe stress kindu kiu reko affectire neke ngwire tigana ithuĩ tuteng'eraga ihinda rĩa Ngai ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega tũrĩ ũrehe stress ngathi nganyua makari nĩ aingĩrĩire njohi-inĩ na thigara nginya kwĩrĩ ndanyugucĩtie bangi rĩu moja na ndanyuĩte njohi ngagucia bangi nganyua thigara ona ndiamenyire ngĩinũkio na coka kũigua mũthenya ũngĩ thaa 8 cia mũthenya ũkare twarĩ nayo manjĩire na ngari makĩnyino maikũinũkia na ngĩborwo na ndimenyaga no waborire no mũndũ macio mothe ndekaga kĩ nĩ ndendete mwana no ratwe na kedarahe mwana ndakuhe mwana nuona alafu ndakiri tuge dia ke dikuga tigokuuka kana ki dia cano ke dia ri onda gwicira horo wanja ni ndari athuri ari athingu andu ari athingu na horeri Wadi acirĩtie horo wanja wadi acirĩtie mũndũ eciragia atĩrĩrĩ no ũrĩme na hau nja ũkĩrore kana nĩ ũgũkĩgĩa kuo twathire no menya harakati ino ya gwetha mwana ona nuri ona mundu interest ya gwetha undu ri nona mundu aku partner aku ina interest o ndari interest for the last 8 good years twaikarithia nake I will join only one day sex muthenya umwe no rio ndanjoire no waheirwo ti kuheo ku enjoy muthenya wengiri enjoy ni atia ku enjoy ni riri ni kwa mundu ucio no he haria mundu akomaga pa kana he aria mundu ari wari u hare ndi munogu wari ke wehumbure ndikenga athia akerekia iri kangia ria gukoma uguo muthenya wa enjoy ni atia gwathire na mbere hindi yo ni agire tuge ni ndoni ni acanjamuka ni arira hena feeling somehow kona ugu ni ndirikana kwanza ndirikana kwari mathaa ma thaa mugwanja cio toko wika undu wake mwikire utamwikaga mbere uha hangiri ndi munogu wikanga ria gukoma wari kia humbira nona koguo ri ona harakati ino ya gweka atiri ni ndiroka tharo tondu uwe ndai na interest yaku ukerekereria kwirekereria ko nginya mundu ni ugithie ndige kuga tondu nga tuhe horo we tuhe horo mwina mundu nyumba haha ri ndakinya haru ndacanuka ndagicogotha na hauja o kawaida athuri aiko mwina mundu nyumba ni uguthi handu gwitagwo atia macita atia kinyothi gwitagwo atia kinyothi ya meja mehe ici mejaga kiria citagwo atia makwapa ici cia guthonde tagwo ni spa cia uo uciete aiko ni uguthi uria mwina akia kwenje wega na guthondeke no mwina ake nyumba ndaramenya ndamenya kana ni wenjirwo nginya na gukuthi ndaramenya kana wi mwenje Murici ndari na shughuli nawe. Ndari na interest yo na hanini. Imagine wathi kuria warugirwo wega waria mundu wathondekwo wako hana githithi na ule wina kenyumba ndaramenya ndakiri na interest nawe ndari na interest tondu muria kihiko-ini andu ame kihiko-ini ubatie ukamenya mundu akuria hana ona ku kungi kwenja ni ubatie uko ukienja uwe mundu waku ni athie nginya enjo andu ramenya
twagithirie uguo tugithigithanaga na kegwire wendo ni torimu kanjuge ni ta upusi ringi twakinya ru tugitigana nake na ngikara ngidecide ndi kuhikania guikara uguo na ndibira ri twatigana ri athamire kundu na ni gukugweta eke gwire wendo ni urimu ndathire kundu ite imagine mundu igwe ni athamira guku gukugweta gwatia gukugwetagwo gatugwete ruiru we ume kayole uke ruiru wanjagie gwetha maburoti tambe utige ngutue miario hanini hindi no ni ucemanitie na muhiki uyu ungi uraumiragia na ciana ndigwa hindi no ri ni ucemanitie na muhiki uyu etagwo Miri ndetagwo Miri Miri ahingicite kundu twaruta wira tene Okay, sawa. Tugiuke rugano-ini rwa thaa ici. Ucio hau atire, ndio tutire kira DNA ciana ti ciakwa. DNA ri nguri. Uyu mundu uyu kauke muhe toro ni agitweka mutumia kweli. Acha. Uyu ngihe mundu gwaku toro ni atweka mutumia. Ucio ni mundu wa gukoma ethire cia. Ite tuko muru. Utori ungimuiguira tha. Riu ri. Nake kuiguire tha. Nake agijiguire ni ndu. No kigwe mundu tha no mea wi kana keika. Riu ri. Tukinyite ha. Tukinyite ni athie kundu. Imagine. Wendete mundu nukire mwana uria mwagire nake na ndena street nawe ukaigwa ni athamira kundu ta ruiru ukauma kayore ukakuigagira broti ukani ukumuona o broti kakani ukumuona bamwethaga broti ciothe imagine uri mu ndete atia nginya kundu ndathi ya cukuru kurora kana ni nguona mwana ucio githaka nake ngwire murata wa mundu ni kikuracho kiguoni mwako ni ndacoka kayore ri murata wa gitikia mbere ni okire na tukicemana kingimwira ngania ngania no muonete akijia kire kundu fulani kundu fulani ni kundu wara na tukauge nini kuo twathire ngiigwa haha ngiro niko kuria kwari Sunday ngithigo ikora ni mwana agikena muno muno cine nyendete muno mamu eko kanitha gieterera kiume kanitha kengwire ugira gate ndarumirwo ngihoka ngihakwe njohoku ringi agwetereire gutire kiugo githi no itetirwo atagwitire ukirethe na nginya kundu twahurire baba wao kule maikaraga nao kau ti nyumba ikombora o ni nyumba akombora ngihurire baba wakihurwo thimu baba wari mwega muno na ndimutiyite nginya umuthi na akijira ihi kiambe huruke amba mweherere na ngithikiriria baba wao na gitiga story icio no ndia komane stress agikara kure ikare kuru aikomborete nyumba ari kioguo ri na ni ngiriganirwo na ngikara mweri wa mbere wa keri na nake akuruma ndandithaira gwa ndikuhikania ndihuruma ri ngikuwa ri ngirwo ni mundu ndirakori mundu akuhana akiruta wira wa kirafu haiya undu ngigwo ndu cio ndunangenia na ndo ile hatua tondu namba yake rakimena mutwe ngimuhurira thimu nake oya ngirurerwo wendo utera kirafu na aikorwo ni hau ukinyite ri itikira tucoka no twake muci nigo ni hafta ugo ni takwe miaka iri irathi guthira ni miaka iri mutari hamwe nake no iri ndureciria undu ungi asa na ngikioya hatua tugithie tukiaragia na kwanza muthenya uria twathia ko ndathire ngimuthamithia na ngari yakwa ngikombora ngari ngithi ngimuthamithia ngirehe indo mucii na tukioya thabari tugithi kwa gicagi tuthi tukiaria no ndo wangenagia twarie na andu othe mahitia makumagira we mwene mahitia no makumagira twituika tugicoka na ngika undu amwe gwikaga na tugicoka na tugiuka kwanza ndirikana hindi tondu ngari ndakomborete ndathire hathara makira ma 27 tondu ni okire kigutha ihiga haria kinungi na tukirara hau atugiuka muthenya ugiguo no nginya thorikithie ngari ene kuguru miguru kuguru thorikithie coko kila kindu na dimaidi no the problem area ikirimainio the same problem iriku iria gwerie gwetha mwana unagwici after kuhuruka miaka iyo iri kana itatu geciria maundu nimeko macenje riu mwacoka no after miaka 4 itatu iri mirathi itatu mwena kindu miaka 4 riu ni ri ekura ningi mucokano igu ni ta miaka 7 riu ningi ni mwethe miaka ingi 3 hiu hau ti hakau no ni miaka ni yake irorete miaka 7 thau ni ndatara miaka iri nona iri ru ndi hikanite yakurite iri nigwetha ngiaga kinya handu nani ngakua ngoro hiyo kitu nikaona sasa ikafika pahali
una we mwene kuha harakati ona nire ndona ona ni agade fara fulani ndona ni iko yakere tutie twethire tukiagari neno ingene yacoka athi kuna kwe mwaka tutie ndari areka atiri kuguo nani ri ngikiona asa hahe na problem hena gathina na ndigutura thina-ini na kwi muthenya umwiri riu already indo iria ari nacio ni yokana twatukana indo ciakwa na hare twaikaraga mwambe uikarania ni twoka ningi haru ningi twahitania twoka haru ningi twahitania ri tukiria kwaria undu ucio tukiucofu kirema ya kundu ndakorire tete mai mathaini ru andu tware andu atandatu mukuhitaniria ki oka undu ndite mundu muno mundu mubange abaga gubangiire undu ri ndungi andu mundu kuhitania tondu ndirikana umite kanitha oka ri tukiria kwaria undu ucio kirema akiuga unia we ni anogo nake ni kihiko ndegwikara nawe ringi na ndeke njoke na yanko ngatho to mayanko anjeria atiriri ndekio ekiria ririte eki atia o ekiria ririte a move on na oi ndiokirire gite-ini oire kiria rira na ke move on you like it or not auma ndaturirie irungira Ngai ndukanareke muthenya ono mwe ugakia ngamwiciria keka atia ngamwiciria muthenya ono mwe ngamwiciria harakati hau ri kiria kwaje gwiciria meciria ndire mundu njigite ndugu nake ti ni ngumugira ndire mundu ndiciragia uhoro wake ni ngumugira no he meciria mokire he madam ndonete Rauda akiruta wira hoteli-ini Rauda ya Kariobagi na ni ndegire tu irio wega na gasimairi tutiakinyite handu ha ndugu na ndaumite ngamucerera odio kihiko-ini kuo ti undu ndamwirite uni ndonete ni sawa uria kuria ikaraga na ndakora uria ikaraga ri ngimwira ni ndicite kuiga ndugu nake ngimwira ni ngugucenjia station ino tondu no haria ndirona uria gwako kurathie muthuri ni endaga rimwe gwiciria kaundu unona ndajethe kuria haria ni gwambite gwiciria kana no ekiete na ndona kiritu hakanyeria tu irio wega na smile akoga kanjurio kuria gatu kadera tu matumbi nginya ngaga kugua kurora kiria ndarehe ni angereheire macurite ndio gucura ndona kaire tuka black onaga kaire tuka dark skin nigo ni kanje ni kwasa dakwa ndiko kwasa kare ikaria neke nguire gucerera muiritu ucio ndirikanaga ndakorire araga nguo cia kethi akehumbira na muringiti muiritu ucio ni behind the camera niwe behind the camera niwe mama cikutha ici tumwite no mwite haya tutanamba kumwita ri katuigire break hadini mwiroreri na hani ho guririkanagia mawega ma kambuni ya Silver Bloom Real Estate ya kuigana tuna migunda kule mwena wa Malindi na turedia shiringi kana migunda ino irauma shiringi 80,000 peke yake wigira deposit ya 20% I mean ya 20,000 wakorwo hihi ubukite buroti yaku site visit twa utwara free na no ego book site visit yaku theci tondu ntugathie mwena wa Malindi date 11 next month itikira kuhora namba ya office 0757 005 000 na riu turenda guka haha na kaitu gakora igwa ka dark skin kada kautaga wira haria hoteli-ini gagicemania na mukamu nene muno haria Rauda na thaici niyo metagwo the Wakabas family katabe tigire break hanini aigire hatuthie na mbere. And now ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the one and only Kamutarauga Wakabas. Oh sawa shokera we haya watu kajokere. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the one and only the Wakabas family. Abai mwetamburukie introduce ya mu introduce aga haria. Okay, thank you. Watu wa Moheas, we are here with my wife Wakabas family. Kama unajua Wakabas family ni akina nani, enda pale YouTube uangalie Wakabas family, uone venye tunakaaga. Na sababu ya kukaa hivyo ndio sasa tunataka kukuambia sababu ya kufanya tukae hivyo na tupata Wakabas family. Na sisi ndio baba na mama Shiko Blessing. Shiko Blessing. Yes. Udie adi Wakabas family, mama Wakaba na baba Wakaba. Ndio hawa tuko nao. Na ndio wanasema are you marry me? Nani ameelekeza kutuira are you marry me? Eno ajokeirie. Abo botige kwanza beta iko.
Bete iko. Babes unajua ulikuwa kubwa. Kaikia gifidi we. Kaikia gifidi. No gari ndirakimiona haria. Ilikuwa kubwa. Sasa tukitoka hapa. Tondu no mene huko. Mama ya ndamekira go. Bete ya gold. Ure. Soki urute. Ni ndamekira geka uba tondu yari nene. Sasa twende unibaie kubwa. Alafu usiseme aliuma lemi useme aliuma lemi na mimi sitakwambia no. Utasema nitakwambia yes I will marry you. Sasa huo tumetari umrege nikemo we gewekera. Kuja sasa. Bora uge will you not are. No, will you marry me? Not are you. Not are you marry me. Okay, all right. Riu ri mwiroreri tugwitamburukagirio ni Mama Shiko haha. Ejwe mugaga Mama Shiko kana Mama wa Kaba kana Mrs wa Kaba's family. Kakuka short. Ni Mama wa Kaba. Mami tata kwa Esther Wajiko. Ni Mama Blessing. Oh, Mama Blessing. Oh, Wakaba ni we. Oh. Pole. Usuge muhera. Mama Shiko introduce hale kamera ini. Muriaga ndwa kwa muhya wa maige. Sajamuka. Chagamuka. Kana wika gatagate ga thuri ne thina ikinyite nginya thimu ode kwaria. One ro kairetu hale hotel ni kairetu ka dark skin uguo. Kandi hayo tokatibio uguo. Gacoka kairetu kau. Miaka igana mathiru ya thanduka ko. Murega ndwa kwa muhya wa maige. Nie njitagwo Rachel Charles. Charles niwe oyu na no ni nyina Shiko Blessing. Then Mama Shiko Blessing. Charles ni agwikita introduction. Na murori otato ugithieta na mbere na story. Charles ni atwira arikia kuma kuria kwagire na kieji muti ni acokire gicemania na kairetu ka dark skin kamwendagiririo hari araunda-ini ya Kariobagi etuka tikangi ni Rachel Charles ni horo wama ni wamwendagiria Edi nie ndiokaga kawaida oria tondu wari mukawa we fara-ini ri na mostly ni stage hau raunda hari ogwo daisi haitagwo hindi haitagwo Kagoto Mahiga hau hena hoteli ciari hau riu ri araingi mariaga hau ri mari matereba na makanga so nie ndamwendagiria kama mtu tu wa kawaida no amwendagirio ta andu aria angi na he andu njira ni acerete we ni wamenyire ni ari na mundu hindi ni acerete nie ku hindi mwe okaga mara ajira ndimwikirire cai ri akajia ndimthondekere cai special mara nduri na macani maingi maranga wina iria kumbe no gwetha miario iria ngaki saika fika time akigora hindi ngigutiari na customer agukora customer wengi ni riu ni uramucavaga andu mugaikara thi ngojia wengine niho ndamuriria atiriri ai mbona we vitu mingi ukulangi tondu nginya irio ciina spices like pilau haku ndekuria akijira ati na kuanga na shida ya tumbo atenga ndanakorwo na stress nyingi muno ni ngoretwo ngihetukira maundu maritu 1 2 3 leo twikarire thi rimwe akihe story yake ria koretwo akigerera so friendship yetu ikaanza hapo urata wambirie story-ini ya giuka tugiikara thi tukiaria ri ni anjirire maundu maria akoretwo akigerera ha tukiaria muko pamoja akanjiraga mario hamwe but ni maratigishana muno agikinya handu ari off na ni muthenya ucio ndiathiete wira akanipigia simu ndiakatembea agigicera Charles no acerire ndacerire no riri ona hari itutakinyite gucera ri mwende mundu amuhe rugano kende mwita my wife kana my ora mumwitaga mwethere karitwa kangi kigega gacu kende mwite babe ni too obvious etha kangi my lollipop good sawa ndamuhe rugano ri ni ahire githuri giake gia kuririra na kija we umiririe ona ndina maritu ndiragerera tona akia koretwo makundu ikaraga na akajia kwikaria na agetha wira kuguo ri ni ndamuhe makwa maria ndiragerera na akiahe make na ngimwira atiriri rimwe ndi ofu ngiciria gumucerera kuria ikaraga na ikaraga Dandora na ngimure thimu ngimwira atiri ni no nyende gucera ni ambire konate akora gimwe ndi na maundu maingi niguo mamba kwiregithia na ndi na rugano ruingi ndenda kumenya kuria wikaraga alafu no amea day off no ni kiwe nao oithwe na ithwe micerere itu rikihana ya kawaida hana ya kawaida ndagethire ni akiniwera kamire kwa madamu na mucie mwaga muno wika nyumba ya mabati na kindu ndaikarire ne mutungi kitongoni ndaikarire mutungi kindu kiria ndonire ri arekagia nguo ciake thi akehumbira na muringiti ku kindu kia keri gia bata kuno muringiti tondu nguo ciake cia gwikira cio arekagia thi akehumbira no muringiti nake kindu gia bata ku na mutungi nake tondu ndaikara na mutungi ucio ri ku ndaikarire wina mai tondu ndika nginya ndahehire na thutha
Mwari ona nyuma na meciria ma kwenda madam uyo kana gukorwo ndi na attention ya hit and run weka wathi the hit and run yasa ni mune akionaga no githire ki kama uage ki ati kuo ri no ukiguthe wikite ati uthiete ngiambia kunyitwo ni tha na ngiuma mucicio ndamwirire ni gucenjia muturire-ini uyu ni ndiere mazi na meciria ma kuhikia reke ukimwona ni kumucenjia ni kumucenjia muturire-ini uyu ona ure mundu eragwo ni ombanite na kunja kana ndeciria ati ni ngithi uturi uteithagia mundu kana ukamuheria mundu station-ini no gathie ri ndeciria meciria makwa ni kumucenjia ithe ndimugurira gitanda ndimugurira mattress na ndimwikire tu kandi mucenjie kundu kuriku na ekenyumagaria na ni ngigithie horero hanini ni twagiyuka riumagaria ya gucemania utuku uyu ri indo no wagise gutiari utuku kwari muthenya ndararire kundu gwathire na mbere kundu gwathire na mbere Nania nito heo horo ekito siko direcho echo neoneka in fact heo ndo Yadio ndiye kiwa ati au hari undu guti undu mungijira ati undu gukite oguo hindi ru araherukano rwake uri aragerera ri ona ni ndari na maundu maingi muno ndageragira tondu he my cousin wadutite gicagi alafu toka twaikara Dandora nake ri tukinya handu tukiambia gutangana ikafika mahali nikatoka nikaenda nikajikarisha tondu anjiriria ngiko ndiguthi kuruta ura wira uria arutaga njoe maguru nyume na niĩ wĩra ũrĩa arutaga niĩ ndingĩarutire niĩ ngĩoya magũrũ ngiuma ndathiĩ rĩ ngĩetha kanyũmba rĩu kanyũmba karĩa ndaikaraga karĩ ga ibati ndaraga makatoni na nguo gũkũ gũgĩkorwo nĩ Charles ngehumbĩra then rĩu ngĩanjia rĩu gwetha wĩra wa hoteli ngĩamba ngĩona kũu Dandora ngĩruta ngĩcoka ngĩambia rĩu gwetha ũngĩ gwetha raunda rĩrĩa mũtumia ũcio endagia ngwacĩ na ndũma harĩa 41 ngiuma ngĩthiĩ raunda nĩrĩo ndathire ngĩetha wĩra ngĩona wĩra wa hoteli rĩu hau nĩho tuonana rĩu haha gũka gũcera rĩ kumbe mũndũ nĩambĩtie gũikia mũthĩ of which yes nĩakĩnjĩtirie namba harĩa rĩu twoya friendship nambia rĩu onani rĩ ngĩambia rĩu kũmuona rĩu na different angle ya friendship ogwo na agĩũka rĩ ndiaroke mũndũ wakwa we hakiri-inĩ nĩ wamenya nĩ mũndũ waku ũroka no ari no gweta nani ndo ajeraga ona ndiukaga ati kugwa nake we mwenyewe rĩ hata yeye mwenyewe achaanza kuandika message ukaona nginya akiandika ka message ati nie tengeneze chai nakuja mũndũ akakwandĩkĩra message kuma utalingo kinya raunda nĩ akwandĩkĩire message niandike ndoke na nĩ amenya harĩa ũgũkora niandike chai nakuja rĩu akinya handũ agĩ umelala mbona uko na stress mara uko hivi rĩu rĩ tukiambia sasa tulianza na tu hivyo mũgĩcoka mũgĩkora kanyũmba karĩa agĩcoka rĩu agĩgĩũka na kwarĩ mũthenya no reke ngwĩre na nĩmabati rĩrĩa ngarara rĩrĩa arĩte rĩu ũmenyere werĩ angonake nĩ taikarĩte nĩ abatie gwĩkara nĩ gwĩka atĩa agonake rĩ nĩ taikarĩte arĩ na bata the same nawe no wabataire reke ngwĩre mũhĩa nyũmba ĩyo ndathiginire thigino ya mabati ya riũa ngararara na thigino ya wĩra nake mũndũ nĩtabatarĩte kĩũria ona nĩ rĩrĩ tondũ gũkũ gũtirĩ na gĩtanda rĩ no harĩa nguo-inĩ Magai ndacokire gũthambia nguo ici Ngai nĩ wĩra ũrĩa mwacirutĩire nĩ wega rĩ rĩu thigino nginya nguo iria no cio ũrakĩogeka atĩa ũkerihũra ũkaihũra na gĩ-t-shirt ũgathiĩ na mbere na kũrĩ kwarĩ kũhũtu alafu nginya nĩ ta ndoraga areka ũguo wothe agacoka akandora like rĩu rĩ thaa iria ndamũiguagĩra rĩ rĩu nĩ tarĩ we ũranjiguĩra tondũ ũrĩa wathiĩ kũiguĩra mũndũ tha ũkamũrora Kamau ageka atĩa karĩ tha cia kĩrĩa karĩ tha cia wendo ndĩrona andũ wega ũrorete mũndũ ũkamũiguĩra tha Kamau akarahũka ũgacoka kuo ngai na thigino ũkaigua thigino rĩu mũgongo ĩgaikũrũka na thigino nĩ ĩteithagia tondũ no me handũ ati ndagĩtuĩka dry kahorahoria rĩu rĩ gĩtũkiume maũndũ-inĩ ma mũthenya ũcio rĩu nĩ mwagĩcemania rita rĩa mbere mũgũcoka mũkorete nĩ mwahikania rĩu rĩ nĩ anyumagaririe nĩguo ndatigĩ ndamũ promise na nĩ ndagĩthiĩ na mbere koguo menye ndĩ kĩhiko-inĩ na ndĩgĩthiĩ ũndũ ũcio nĩ wangire ngĩĩrwo na atĩrĩrĩ anga nĩ ndũra ndũma-inĩ kũndũ kũrĩa no warĩkia humbĩra kũrĩa anga ndĩ mũnogu ndĩra gũkoma
rikangia ha wacoka wakora mundu mundu bataire mundu muhutu aregeta 180 degrees kundu ri magaifuti rimwe kundu ri magaifuti rimwe ri no wakora kundu ari mafuti mana matano kundu thiaga wakora Kamau ari otorori urathi kundu karoro Kamau akarugama ukimenya bas gionasa uko ni mekwaria rekema marie uguo ni decide uria ni ngumucenjeria muturire na ndimuige ta child chick etagwo side chick nguku ya kando we tuge tu side chick ndio decide gideire side uri tona kundu ndithia kuririra na ngeje uguo kibanga atiri kundu kundu nguthukuma no yendura kitandira wa matatu lazima ndikanga kande dereva na heikaga twathiana ro yari riega muno twathia kuria nario ritagwo Richard no ni ndereba munene muno kuria wa forward na uria moragia na nju na keri ndari ni ngimwira ni ndiacerire kaire tukari hana aje kai kuno nyona gaitwereria cai niki tikoru ngimwe una ndina mutumia guthia ati njira no moragia kando changamka ni uguo ndina meciria maukahikia recho ndina meciria magucenjia recho muturire na tuigie urata na kiona handu rithiaga kwihocia turukura ndirakiheo irio wega niguo nugu athire ugwa kinya hare gukuheta rugano nutuoka kuoya gicanjama gwakwa na kioria niona ndakio handa kuringana nguciana uria onire ni ndikiui to nioka twageria gwetha na ndakio handa na twahithania ni akathia nathie kuona katia hari ari ndakirie ngiona uwa madedire ngai ndukanareke ngamwiciria nginya no muthi ni miaka 13 ndi ndamwiciria na ndaikarari no ngiciragia ni atia ngwika ri ndaririkanirio recho ni mastairo aririkania kana recho aririkanirio ati mastairo no ni na kaire tu akari no gake muci na ndikora kumenya uria andu mekuga uria andu mekwaria kana ndate mutumia benda hikia wa keri hau niho ndadicidire ni ndikanda huria recho thimu hello mambo wiku David ndo mira iyi ngimwira umira tugathinda ndora oya ngari uke kayore no menya ri mwega ri ndajuririe macwari agiuka akirehe etwaragithie njiro ndamenya kuguo recho kire kimira handu hetagwo namba 18 Naivas ngimwira kenjuke nguo no ndamukora ri kijuria nda tuthiku gwiciragia no irio ni utuku eciragia ni rumu kana ko gukumutora tugithi imagine na ndo anefane mundu athia gufuatite na ni utuku agikiendire ngoro yendire wendo ni urimu tondu afuatite na amenya kura ndamutwara ka okwenda ikaraga ika tu bedroom ukumutwara kuria muikaraga na tukiingira ekonyo bali smart ndu anithakaite guo na niĩ nĩ hotete kwiga muciĩ wega twakinya ngĩmwĩra nuno gwaingĩra muciĩ ũyũ kuma ũmũthĩ nĩwe mũtumia wa kũndũ kũrĩkũ kuo niĩ Recho tũtiandĩtire Recho tũtiaikarire nginya wiki igĩrĩ ithanga mweri andũ maikaraga Recho ndamũhũrĩra thimũ ũguo nĩguo ndahikirie Recho hena kĩndũ rĩrĩ nĩngoretwo ngĩ interact na couple cigana ona na ngandũ aya matarakorwo makĩndĩti-rĩ nĩo ihiko ciao irarũgama I don't know about you mwĩrore ũngĩkĩndĩti na mũndũ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ na ũgatuo kamũhikia nĩguo no kore no wacemana mũndũ 1 week no wakũhikia no ya mũndũ ĩtĩte nake tiwe wahikia nĩguo na andũ ingĩ no metĩkanie nani no ndĩti na mũndũ mwaka wa mbere wake wa gatatũ ucio ũkĩcemana mũndũ less than a week na nĩ mwahikania ta ithuĩ ketoke kwĩ Recho ta inyuĩ nĩguo mwekire Recho kanda rĩu nĩ yagĩũkaga hĩndĩ ĩno yagwĩtire kwĩra ũthiĩ Kayore-rĩ what was going on in your mind ndeyũririe atĩrĩrĩ in fact ndamũririe nĩwe ũtarauga ndamũririe how comes ũranjĩta Kayore na nĩ ũramenya kũu nĩkuo ikaraga na family akĩnjĩra hapana we kuja kuna kitu nataka tuongee ngĩmũria alafu akĩnjĩra we oka ngĩmwĩra nĩ sawa so ndio twahinga wĩra thaa 3 tuma thaa 3:30 ngĩingĩra ngari cia forward ngĩthiĩ nginya Naivas in fact ndathiũrũrũkirio ũguo Soweto ngĩthiĩ nginya Naivas ngĩcukithio akĩngĩra hau gũthiĩ gwake-rĩ kindu kia mbere ndahinganire nakio ndakorire nyumba iko very messy yani kila kindu kuharaganu gwikarite o uguo alafu ngimuria ati how comes turathie gwaku si bibi yako akija hapana we twende
Kĩingĩra gwake kũihũrĩte nginya kwarĩ nginya tuwe matani ma. Kwarĩ nginya kĩ? Kwarĩ nginya na nona turatathi toto twahaga always. Tũu twa igũrũ. Nikuwa huko bedroom tumejaa hivi nginya ndĩmũragia. Tumenya kũndũ kũrarĩ na mũndũ gũkũ. Already ndiroĩ. So ndĩramwĩra mbona nyumba iko hivi? Akĩnjĩra hapana. Amekasirika na akaenda. Kumbe ona arathiĩ anyingĩrĩtie bedroom. Kumbe sitting kwĩna andũ. Arĩ andũ a? Wenye wako sitting anga arĩ mamu wao. Na watu wengine ka watatu. Akũrahirie mamu wao me kũu? But ndamonirie niĩ. Athire akĩnyingĩria bedroom na akĩhinga na agĩcoka sitting kwa nyina. Nĩ kũrakandara karie ke cut short hau. Twacira woyo nĩ arega kũigua nĩ indo thigi. Decide. Ndatigire matige sitting ngiuma njangĩhũra thimũ. Na kũrakara. Ũkĩmwĩra na marakara. Ũguo mũthenya ũrĩa na ngĩcoka. Onako nĩ athire ũtukũ ũcio aroke rũcinĩ. Agĩakorirwo nyũmba. Rĩu ũrĩa auma ndahũrĩrwo thimũ. Retwa ingĩra. Ũkiuma wĩra. Ile siku yenye alitoka ndionirio. Ndauringia. Ũrĩa oka na mwambatia. Nyũmba ndĩingĩraga rĩ wambata stairs. Sitting ye haha. Ũkĩhanda bedroom ya ciana. Neno yale bedroom itu. Gutuoka sitting ni mũrango ndatiga ndahinga kũ ndamugi. Kuwa nĩ TV marona. Wako mũingĩrĩtie. Wako mũingĩrĩtie. Ndamũikara kũ. Weretwa ingĩra nyũmba ĩyo rĩ. Na nĩ wakĩrwo rĩu gũkũ nĩ mũciĩ rĩ. How did you feel? In fact ndaikarire thĩ ngĩmũria nini naendelea akija weka hapo na kuja. Orera hau. Ni akija ati wacha kwanza nizidikishe hawa nikuje. Na agĩthiĩ na akĩhingĩra bedroom na we agĩthiĩ. Gasafi. Atigeza mũhuko. Ationa kũngĩacokirwo. Ona kũngĩacokirwo itarĩ kuo. No atuire bedroom. Niĩ ngĩikara and then akĩmaumagaria agĩcoka agĩũka. Rĩu agĩũka akĩhingũra. Tukaenda sitting tukakaa chini. Ngĩmũria nini naendelea. Rĩu nĩ rĩathereirie. Nĩ makoretwo makĩgiana. Rĩu agĩthiĩ na mbere na story rĩu kĩrĩa moranirie na nĩ yathiĩ na mbere nginya ũcio akinya nĩ kuuma na gũthiĩ. Kĩũria kĩrĩa njũririe kĩa mbere nĩ rĩrĩ. Leco wĩcua nĩ gwaka mũciĩ. Wĩrĩndĩ no wake mũciĩ we. Ngĩmwĩra hata mimi sijui. Ndungĩenda nyũmba ĩno ĩtuĩke yaku. Ndio ĩna mĩaka igana? Hata sikuwa nimegonga 20. Wow. I think nilikuwa kitu 19. Ndithagirwo 19. Obviously ndarĩ na ID. Wena wa na igana? Igana miaka moja. Okay, sawa. Ni sawa. Thirambire lecho. Kĩndũ 19 hapo. Niĩ ajũria ciũria icio rĩu ndariga rĩu ngũmũcokeria atĩa. Nginya handũ ngĩmwĩra kama hivi ndivyo nataka sawa. Sawa. Tondũ already niĩ venye tuchazoeana venye tuchakalishana hizo masiku tukiongea ni nini niye ndrona sawa. So niye ngemera wako ugo niguo renda ri sawa. Kaende sasa. Kaende. Utukwa mbere anagathia. In fact hata hatukufanya anything. Wira wako wale wako kilini nyumba. Unakumbuka venye hiyo nyumba ilikuwa inaka. Ukinabetia gwetoma. Ukire gwetoma. Nyumba ilikuwa tu mbaya. Ilikuwa tu messy. Kenya. Una ni undu wa stress ya githambia kuu ri. Kwa ni njogire giteini. Mundu agiukira mbia thambie. Ona tuthakirire. Tuthakirugitwo. Na the following day ndathia wira akiroka akinyumagaria na ngithi wira. No undu uria wari ho ni atiriri. Kai ndakire na thina ni nguo. Mathe aku kwara nguo ndathire na nguo ciake. Cio ri ungi. Zake. Oh cio yu. Niliendaga na trouser. Kwari na kinyathabu ndakioheire. Ukohera. Wewe na ngeria we. Na kinyathabu na. Riu nie ngithie wira. Na imagine hiyo siku hiyo jioni akengera wega biu angeinukio riu hindi ori twagerera Dandora twathie twaya nguo twathie direct gwake ni ndahika Mwamuthi nacokire deposit akurudisha riu ni mwatuika Dandora wakomborithie madamu nyumba ndacokirie ya ngiri tiguo ndakomborete ngiri ona nginya ngiri yo ndahotete kuriha ni uyu na nginya ndarihite ngiri iyo riu ngimwiraga riu cia rent ni nguikara ngirihaga Leo ri tugithii tukioya nguo tugithii. After guthii ri ni ndikana ndautire wira kindu nduko inge ithatu tu. Agithia nataka kuanzia leo achane na hiyo kazi. Ngimuria ndutage wira uriku ikare nyumba. Alafu akinjira kumbe gatagathi ndigathi ko cithe twakinjira atiri tutigikara nyumba ino to ni 2 bedroom na turi ithueri. Agithamia. No riu arathamia ri mini ko job. Uguo ara maramuthamithia ri ni sister ciake. I think nginya mathe ariho. Uwe wira. Ndoka na mera ndia guthama. Ndio maramuthamithia. Ndoki ngimera ndia guthama ndona nyumba. By then you go thaicona niyo gugito guthama ndithama guriku. Nie njitie horo wa guthama muno. Guretie my sister my brother mami. Tugithama. With one bedroom.
no rĩu magĩthama rĩ ndũkaimagine nginya bagi yakwa ĩkũ erire mwarĩ wa nyina mwahithe bagi yakwa ndĩkarĩo no mũndũ ahame mpaka na bagi yangu rĩu nĩmwatuĩka officially married and I know it's been mĩaka igana thaa ici 13 it's been 13 years na pale wewe ona tungiuga tumikabe ndegiganira video-inĩ kĩtukabe rĩrĩ I know in these 13 years nĩmũkoretwo na challenges ingĩtũma mũthĩ ũguo ta mũngĩtigana tharakinya he challenge rĩ uyu ni mamuonia menya na mamu-inĩ rũ nĩgũkũhoya mũhera o kamera-inĩ director ta mũgucio ũthiũ akĩoneke wega kamera-inĩ matha-inĩ rũ ekũrĩa Karatina tondũ ndakũhenirie ndakũrie rechwo kwa mama we ndakuha muhera tho ndakuhenirie ndakuhenirie kwarechwo kwa mama we no kijua mama we uriko ngirenga thimu tondu niki manko makemo mothe tondu riri wa gwatuikire he kwa mundu ariri ni tori na mai matha-ini ru na riari ria mbere kwaria nake u maririe nake ti wi kwau kiagunage kuri uri andi ngimwende eko anko uo ri ni ngureke nginya mai mamwe muthe uga bado toire kwa anko no gucia kuringana na miaka yake na yaku hindi oni angietirwo anko right I think so okay tugithie na mbere na miaka mingi kindu 5 6 let us go now to the challenges nijue iko niko na challenges nyingi muno na tondu muri arata nijue muheanga gaturugano tondu nijue hena hindi mwarucire mwana nijue hena hindi recorite those are challenges hindi abanga guthie nja wa bururi hindi abanga nja guthie nja wa bururi hari umwe wanyu ari agia mundu ari ona mundu Esa. Okay. Nie. Wanagia. Sana huyu. Wanagia na mundu. Through zile challenges ya shao inipitishia. Leo hedi na twahikania ale toikara. Kumbe huyu jamaa ni kama haja ni nini? Kinyagira imwe nawe. Ukira uita mwere haha. Huyu jamaa ni kama hajakubali amenioa. Yaani murume ndego tuya. Haturi yani alikuwa like ananisumbua tu kabisa. Guturia ni atia. Guy. Uyu ni ngamunyitire na mundu alafu we ndari CID uria riwa hata sahi hata ni chacha hiyo DCI mwenyewe wapi uyu ni mundu tondu nginya ni tama mwiretu ni ahurira thimu ndamirenga uyu ni asensi ni ngumuhurira thimu baadaye kuguo o agatiga rekondi thimu akaiga gitinigia thimu ingi thimu yakwa riu kuguo au mari na nikakimenya ni nguhurira madam uriku mugakiaria cigo njega iria cia wendo ni kwaumuo guoko ni nguka na ndio tumie nginya thi hathara thimu reke ngwire ni ndoyaga thimu yakwa ha mundu ngamute unaona ngekira silent and then ngekira voice recorder ndio igwa ni ahurwo kwa thimu ngihururwo nawe ukorwo wi suspicious mundu arahurwo ai marana kata marachukua anaongea like ngioya nginyihia ngekia rungu rwa piro ndio blessing ni kanini nikakayaka kwa mgongo tugithi gwetha sapatu tiake mutiga nyumba ndio getiga thimu na silent na no ira record nimeikia rungu mimi nikaenda ndokaga ngiruga ri ngekira earphone otari kwambia muhia nitaria tena na maundu mariku ngerera there was a time mpaka ngikira uguo ngihurira madam ucio thimu ilike mawadi sana nikachukua ile namba ngimekira thimu ngihurira madam ule wala hata siku mtusi onako mwinde tushino yumerie nginya muthu nie ndia murumire ngimona unajua nini nataka to meet we nake nie na mwire tu ucio tugicemania makuti 2000 na muhiki nake wira rebai hendio adigire nyumba nie re giface yo and then mwire tu agiface para kumbe mwire tu ni anyuaga uguo we aranyua Guinness na ni akigurira Del Monte tukikara hau ni mwire tu kugurira tulitisha so yeye alioda mimi nikamwambia mimi sikunywa leo mwe hau yeye akaitisha Del Monte tulia kwaria ni kuhona kwaria ni kuhina oyo kana oyo mimi namwambia gasa hii beta hivi venye napeanaga kama testimony you there was a time ni madaliraga muhia oyo tigana no thaisi ni mwega mimi hata niko sawa leo mukire haria Del Monte na Guinness tuthie mbere ninge akihorerwa thimo ngira madam wesa ate mimi nikimpigia atajua ngimwira amuhurire akampigia akimwira unataka aje kuja unipate hapa makuti kumbe wenio ni manyuaga tondu athi ofu ri muhe mundu ni athi ofu no kuma kiroko wala ihuta muona kwa nyumba ona wira na ari ofu no ta kindu giki kumbe bena ake na guku kwa maroku makenyua na hwaini aroke munyu muno no ngiamuhurire thimu muthenya igatinio
Sasa mimi akili yangu ilikuwa ina shida. Ai, huyo mtu ako hivi. Wewe mtu tukokita kuheana ndeto icio. Tukoetaniria haha. Acha tukosane. Leke nonga muciongi uragwa haria. Rĩu we mwĩrĩ tucongi mwĩra atiriri. Muheko ndangĩraga nyamũ ĩno. Reke tondu agagucuka wiho ri. Ndikuona heho. Acha niseme. Nigetha nonga muciongi ũngĩgwa haria. Wewe tulia. Ĩkio ngoi. Heana ciothe. Heana tuthie. Kaende. Mwarikia ũnjĩke. Ndona hĩndĩ ĩyo wandĩragia. Reke rĩu njuge tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wandĩragia totally kabisa. Wandĩragia biũ we kwata. Mũirĩtu akĩmũhũrĩra thimũ agĩũka. Oka rĩ. Reka tu behind the camera. Surprise ya mũndũ wakwa yarĩ rĩrĩ. Hawa wametoana wapi? Wamejuana aje? Wanametoana wapi? Na mbona wako pamoja na hata hawapigani? Akirire aikara thĩ. Ta nĩambia kwĩreka experience. Gwathire atĩa Charles Walker? Guilty as accused. Niĩ rĩ, madam rĩ. Nĩtwakĩendanĩte. Nĩ mwenda kwĩra ũũ tũtiandĩtĩte. No tũka kũhikania. Kuu harĩa rĩ, mũndũ tũtiakinyĩte relationship-inĩ. No nĩ mũndũ akuaga agĩthiĩ cukuru. Ũguo nasi gĩtuĩka nginya nasi. Na mwakinyuaga hamwe. Thikĩrĩria. Tiga kũhe mũtiga mũthĩrũ waheo mũcene. Rĩu nĩ mamenyana. Nĩ maria na thimũ. Nake Nyamburu rĩ. Sorry. Nyambu nĩ aingĩ. Tũkũrenga. Nyambu nĩ aingĩ. Nyambu nĩ aingĩ. Ahũrĩra thimũ anjĩra babe kwa. Kwanza njĩtire babe kwa. Ndaiguaga rĩtwa ngaigua yes. Kotetagwo mũciĩ. Ona niĩ no nyende mũno uge. Sikuja hapa tukule fish. Wapi makuti? Na ndagũtha Guinness. Nĩ niĩ ũcio kaka. Kwanza nguoya nginya nduthi. O makuti. Ahiũhe. Ũguo. Teke. Ndiĩ ndarĩciria no ngũrere njoho. Ndiĩ ndarĩciria no ngũ mũndũ njũ. Uria ithigĩrwo harĩa rĩ. Ngĩmuona mwana ũrĩa. Nake tũraikete mwana ũyũ. Mwana ũyũ. Bibi. Niĩ ndiga moko maikaririe ũguo tondũ nĩ ũyũ statue. Ũguo. Kĩhũmuka. Na surprisingly handũ ha mũndũ oke mwena ũrĩa ndĩ araikara ũrĩa mũhiki. Aikarire mwena wa mũhiki. Aikarire mwena ũrĩa njikare nyika. Wewe wanyitwo ready handed ndũngĩruta. Ndũngĩkana. Nyambura ikĩnjĩra he karibu. Nake Nyambura rĩ ndoĩ nĩ ndĩ mũtumia. Ndatura ndĩmũcheza. Una ndigatukanirwo. Riu recho ndemwĩtire tũikara nake ndandicide kũmũhikia tũthindĩtĩte na rehe no ngĩnake ũnyendete. Gabu nake ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ. Na wendo kĩrĩ igũrũ. Ona mũndũ mũciĩ. Na njũrire ũũ no. Ndiahithire. Era mũndũ nĩ arome kwĩihũria. Akĩnyitwo wĩihũrie mũthuri. Mwetagwo Recho. Kaba gũkana. Ndangĩkana. Ĩyo ndangĩakana. No harĩ we. Nĩ mũtumia wakwa. Niĩ no harĩ we. Wĩ mũtumia wakwa. Othe rĩu nĩ atumia. Nĩguo ndamendira no auge ũguo. Ndeiho? Nĩaihũria. Akiuga kĩrĩte kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmũthĩ mũtiamenyana. Nĩ twacirangire. Rĩu rĩ ndirenda kũruci ũyũ. Na ndirenda kũruci Nyambu. Nona? Makĩnjĩra rĩu rĩ kĩdecide no gũikara nake. Na ndĩrameria thikĩrĩriai. Ndekana inyuĩ rĩ. Mwendekaga mũtie? Haiya. Ũyũ no mũira guo ndameria. Mũikana inyuĩ rĩ. Mwendekaga mũtie. Ũyũ rĩ akĩihũria kĩora ita mũtumia wake nĩ mũnini mũno. Nyambu rĩ akĩora kĩora ita mũtumia wake rĩ. Rĩu ngĩona haha nĩ nguruci. Kono ũngĩka ũkũmate othe. Nĩ kũhĩtũkana Recho. Nĩ kana wĩra nake nyũmba. Kana wĩra nake. Kaba ngomeria ũĩ. Ngĩmũra ikoto. Ũtoĩ. Na rĩmwe rĩ. Ndakirĩte handũ. O tũkĩnyua harakati. Madam ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. You are not a wife material. Ũrĩa rĩu. Tondũ no ũrore happy kana raha. Rĩu ithuĩ tũrĩ arebi. Okay. Rĩu tũngĩa nyũmba tũikae arebi tũngĩkiga mwana mũrebi. Na hena kairĩtu kahoreri haha. Hena kahoreri nyũmba we. Hena kaũndũ Recho agũtwĩraga. Egũtwĩraga atĩ hĩndĩ ĩno wĩhocetie rĩ. He kaũndũ gũtwĩraga. Ndaici rĩu aranyonia matharaũ kĩkĩ ũguo niĩ nĩ nyingĩrire Facebook. Hĩndĩ ndario Facebook bado. Ona kembo. Nĩ oĩ kana kũmenyera haha. Niangalia nĩ oĩ ndamwĩrire. Kwa nini niangalia? Niĩ hĩndĩ ĩyo aranitesa rĩ. Mũndũ akĩnja ũkwaje. In fact arĩkĩtie na surname ya my dad.
uko aje uko poa. Ithuĩ tũkĩambia gũgũchati tukakiaria kona mtu nimeolewa niĩ ndiaumĩte ndĩmũhendetie niko na mtoto mdogo ndio siku nĩgatangatangaga hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa amwire tũmiti nake rĩ twamitire Naivas ya Kayole yes ne wĩra twamitire Naivas ya Kayole twamitire Naivas ya Kayole na ndarĩ na mwana wakwa na moko nake okĩte kwanza in fact okĩte na mũithikiri mwanake akenda na mũithikiri rĩu niĩ kale mu mathai wakakondetwo na mũithikiri kaba ũrakondete na mũithikiri ũrakũhe stress gũkĩra we tu na nyũmba wĩna ngari na yakũnjĩra ũguo to ti thaa ici sawa ngĩthiĩ na bless niko gĩtĩkĩra gũthikĩrĩria story icio ni nini sio ulikuwa nazo na Nyambu ni nini wewe si ulikuwa na Nyambu pia si hata ushukuru at least Nyambu alikubali tuendelee na ndoa na alivuja hiyo line ya simu usinikumbushe ambia tũrĩkĩrie rĩu niĩ tũgĩthiĩ tũkĩona mwanake tukiwa na shiko blessing saa hiyo kalikuwa kanajaribu kutembea naona hedi na unyita kana guoko gakigeria guthi na maguru tukaenda tukamsalimia tukaongea like 10-20 minutes tukaenda na si ati stories za mapenzi ni nini mko aje mnaishi wapi huku hivi ubwo niyo ejikaraga Kayole niyo ndi muhiku no ndamondia ginya specific plot na kaanga huku hali angikuruta tondu kwari opposite hatukuwa tunaka mbali na Naivas uzamwira tuikarako hali angioka murute haina shida ngeni ndũngĩanjikirie njanja gwa gũthiĩ then wewe yuria okay eni tondu rĩrĩ sasa anafula like you are God saint Mary God saint movie ya gathare kindu gĩa bata nĩ mũkiuma haha mũkomba ndũmũrĩ wa Campus family si tuko hivyo tũthiĩ mbere nini ve sasa rĩu niĩ rĩ mwanake na agĩthiĩ so tukaendelea tu kuongeanga na simu rĩu ũyũ hĩndĩ nĩ aratwĩra atĩ tũcagũre ũrĩa gũikara nake rĩ hĩndĩ ũraguo niĩ ndaugire ndingĩhikĩrĩrio mũhia by the way saa hiyo hata niko mdogo niĩ ngĩmwĩra kama kuna kitu yenye siwezi fanya ni hiyo ngĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩka rĩ tuachane tu na ndaugire afadhali nikae na wewe juu hata watu wetu wanakujua hawajui huyu alafu angona kenete atigagĩra ndagakĩoneke nĩ areka ũrĩa nĩ arahikanirie rĩngĩ so si ni hivyo tukaenda hivyo na mimi nikachaguliwa Nyambu agĩthiĩ make Nyambu in fact amwĩrire mũthenya ũcio the easiest thing nipigia simu na akĩoya thimũ yake na agĩtinangia raini ĩyo na akĩmĩte na nginya kũrĩa ũĩ kesho unapata nimehama no mbere yekĩte ũguo wothe nginya Nyambu anjĩragia unaweza taka kufanya nini utoke kwa nyumba ngĩmwĩra mimi saa hii naweza taka kufanya salon na tũgĩetha salon na Nyambu ũrĩa like sasa tumekuwa sasa marafiki na ure demo wabe amenye tutinarwa tutinarumana tuko tu tũgĩetha nginya salon nyambie gũthiĩ cukuru ya salon ogwo njetete cukuru rĩ nĩguo agĩte nda ya Jayden wow but hapo sasa Nyambu akamwambia mimi usiwaini fuata ona thaici rĩu tũra deal nake hawa deal na yeye rĩu ona line ni acenjirie hata kama alipata namba yake maybe alipata kwa simu yangu yakuwa nayo rĩu nĩ mũtuĩkire arata rĩu nĩ tuĩkire arata mimi hata sasa siwezi kwambia alienda wapi namba yake siwezi kwambia ilienda wapi yani tuolanirwo ũguo connection ilishanga hivyo yothe na akaenda na hata sijui aliendanga wapi nake mũndũ angĩtwĩra mũndũ wa mũithikiri nake rĩ Bodo amwithikiri athire atirĩrĩ tukaendelea tu kuchat tulikuwa tu tunaongea Daisha arahe hard time juu sometimes unamshika na hivi unaona hedi no ndĩramũnyita na evidence arokaga wamũnyĩcio icio mũhĩa agakũhũra nginya ũkarigwo kona ni ũrĩ hakiri njega we mtu anakupiga tondu wa mbere nĩ wamũnyita ena mahĩtia na nĩ arorũra nĩma unaona so rĩu thaa ici wamũnyita rĩ ndarenda kuigua yani we guilty no nĩ arenda appear like innocent we ni wewe guilty ni kumufuata unaona so nĩ ndaigua ndelo ni somehow ngona mũndũ ni aranitesa ngarora tena nikiangalia background nikiona kwenye napeleka mtoto obvious aciari no makorwo mostly ona me toxic somehow ngona niĩ ndigũtwara mwana wakwa hata afadhali nikae hapa tondu my dad ni anyuaga so niĩ ngĩona ndigũtwara mwana wakwa akarererwo climate ya ndĩrarereirwo ngĩkinya kwa gũthoma nginya kũu kũngĩ kũraihu nikaona nitajifinyiria tu hapa ngĩikara tani mwanake ũrĩa ĩgĩkinya handũ akĩnjĩra unajua nini mimi nimeoa ngĩkira ngĩũria kĩũndũ kĩrĩa itangĩenda gwĩka no nyende gwĩkĩra mũndũ ũguo nĩguo ndahingire communication ya mwanake ũcio ũkĩrenga
mpaka wa leo. Yes, niko na namba yake hata saa hii niko nayo. But mimi hatuongeani. Ndio mundu wa maithikiri ni yehera. Na Nyambu ni yehera. Tulibaki hivyo. Tabai mwira nene mwendaine. Tugicoka guthie na mbere. Na ndio kumenya show ni ya muhia. Usiniathe. Abemwire kaundu mama Shiko. Wathoretwo maita maiga ndete na muithikiri. Atiriri ngai. Ndatwaraga wanjikwe mugongo. Na ikorwo. Ni mwarekanire. We ni wamurekeire Nyambura? Mimi as long as hajairudia hiyo kitu mimi nilisahau. We ni kumurekera mundu wa muithikiri? Nita kihoro wa mundu amenya Diana muithikiri ici. Wamenyera ha? Yes niyo jukuna kitu nilimwambia. Hado ndamwirire atiriri. Umenye urani pushete tu akona ira ndonaga ndingehota ku survive nawe ringi. Na nira ndamũheire story yo. What happened? Uria wathire na mbere ngikinya gwetha mundu uria twaragia kila kitu na nilimuonyeshaga mpaka hizo chat kwa message uga ni maheni. Nyanyonirie Nikamuonyesha na ikafika mahali nikaona leo rĩrĩa onake atue achuzire rĩu ithue over maundu mau mothe areka ri. Hata mimi nilisema ni sawa. Ukiuga ni sawa. Ndio tuikare rĩu nyumba. Uguo ona ni kwagĩrĩire ri. Sasa tukae hapa tukae. Wow, that's good. After macio mothe ri. Ndakinyire handu ni mwenyewe ndari nyumba ndeika ngiita mucemani githwo ni mwena committee ni chairman treasurer secretary na turamuigi kigina yuri atiriri guthukia mucii wakwa ni undu wa muhiki wanja guthukia gwakwa kana ciana ciakwa cia guikara maica mega ni undu wa mundu wanja madam uyu ri ni anyendete muno kuma ngoro yake thiini na ni rwendo mundu ngirigithania ni mwenyewe na wendo ria ndendanite ria mbere uria itangionire maria ndireku first love na kiuria nyendete nginya rona maria ndireka athio ureka uramwika na kuria kwanza athi kuhoya uteithio ri kwanza muciari ungi ingihe gitio haha ri na igwe shame akimwira matangiuma ku urathi kwi mutumia muniaru kumuhoya mataro hindi no kunyitanire nake akamwira ume nake agoka akanjira akinya kimwenda gucoka gunya gucio ndu wake na mundu ngiona ndu amugereria agathi gucio ndu wake na mundu kagera maya ngita mucemani ngiuga ni ino thimu yakwa ni ngiahurirwo ndi bafu nyuma hakuhi na thabuni ni ngiahurirwo uguo ndi bata umarenge jigue ati mothe ne blessing wekagira password no we sifaga haha ona ingigwa thimu nditondire wasiwasi uguo ni ugucenjia for the better ndakinyire handu ngiona atiriri ngieta mucema ngiona atiriri for example ndacema na muhiki ni twajia ku date no amwita outing handu kuri uguo mukuthira kindu ngiri mbeca nini ucokere ngire nda kumukenia wethe karumu ka ngiri 2 cio ni ngiri 3 nigi ni mukunyua ta ngiri mundu ni oyo kimwe cia guthambia nona andu kimwe ringi ni ukuhuthira wahuthira ngiri cigana 5 ni undu wa kaundu ga second cigana 5 ndeka ta 5 ngiri 5 kana ngiri 4 nyamugire na family yaku mukenete niguo na mwana waku no akenere undu uria kana family yaku ngiona hatire bata riu mundu uri njugaga no je ni ukundiha wekatia niki urarihwo rugama urauga mundu uria augaga no augire ni akumuriha kurihwo gwikata kurihwo gwikata uri ndugeka ndiki statement ya ona tiga muhia hena undu ndaririkana nona akiheana rugano ruu rwake rwa mbere ndiuma haria behind the camera akiheana rugano ruu nie mwenyewe he maundu mamwe atanjirire ndaiguagira video-ini yo waiguagira video-ini kou aheanite ri nikuo ndaiguagira na akiruheana ri ni twahitanitie ndari gwitu na ciana aiya ona akiuga ni ari family ona angikirwo video-ini yo ndaigua mami akinjira arabuga na family ndu comment hau umuria mwiko hindi yo ndi gwitu hindi yo ndi gwitu ona video-ini yo akiuga ni ari family mutumia na ciana 2 muria ndi gwitu oi ni tutindikanire ndare mo nigukiririria na kiathi kuhonjwo uria ndekire mucemanio ri ngiona kindu gia bata nikio ukoraga muthuri ni akora na ciana macungiriro make mokori-ini matuika matuhu tondu niki kurukure kwa ungi invest ni family-ini yaku kurukure kwa invest ni he mwana waku he ciana ciaku tondu ni ati ni nyumaga uguo ringi kanitha ingitwara nginya marie ni moy muno muri ngiri 3 ndituragu ndina thina na ni moy uguo
ungiona atiriri fata munene wa kuma nja niki uyu ngimwenda ri kiri uragira nja no kio giki ungigirwo wa Ngeci Atieno Wanjiru ikumi the same mutumia ni uri umwe no ta nyama nyama ri igicicio-ini iriragirio nginya ni mundu muguru ungirugirwo nyama ya chamsu ri deep fry ri pilipili kwa ubali ni nyama fata ni muihurire no gikira ukihurirwo na deep fry kana pilipili kwa ubali ri ndakire handu kimuoni ni kumuonia na nikiwe haha na riu niguo uri nake amenyire oguo ri atagichezaga o akiri namba pilipili kwa ubali nyama deep nyama kubali deep fry kana cio akiri mwalimu ona itange kinya handu ndeciria te horo wanja kwika akia mama shiko ketuke kuri mundu ni agucenjia guo arauga ona akiri my sister hara US etagwo Esther ona nake mwirire uri abati ni ndibati utindangigia ni rurariro ndu mwirire reke mama shiko ambia ture kani ugucenjia ni ri yakinyire handu I think after maundu maria twageragira ma challenge mau ri hagiuka hende ni ona nyonaga kiria giatumire acenjie ri hende no twarwaria mwana second born ngikoma thibitari ndakoma thibitari agiikara 8 months ndainukaga ngacoka ona ndianinaga nginya thuku igiri in fact ndaheaga rutha kiroko ngacokio hwaini wondi na mwana so mieri eno enana ni twa struggle twatengwo ni arata nginya ciaturaga nao ni ona ndatengwo twatigwo ithweri turugamite na mwana nginya family nginya korwo ni muthenya wa mathiko nginya ni twirana eno hakinyira handu ke cut short hakinyira handu nake ngwire muhiriga wa Sara ni makenaria marari indo ciaku na arata kunia makenere wina indo ciaku hakinya handu twarwaria mwana ri ngitengwo ni arata othe piu ni ndathi akinya tangarara ndi hau thi na ngari niguo rucine ndoke kuthi kumurora na ndimũcigucia thambe thiĩ ngome na mwana nginya andu aitu makiaga ukome hamwe na ithuĩ twikuru ni nie nake kindu kira ikimureka ni bundithirie kaundu tondu nie nginya ndirarara nja ngari-ini mbuti ngakomite ngakoma itari cuka niguo rucine ngikare na mwana akahure nguo we na wandu wao kana arata makimutenga tugisabu na mwana witu makira ma 7-8 months tondu mwana witu ni angiaheirwo rutha thaa ici ni ndikaginya he Christmas imwe tutaenjoyire twe ahetwo ofu tugithika Uhuru Park mwana tu Uhuru Park ni giakirwara ni kumuguthukia Kenyatta ku kaundu kana ni gaturanithia atiriri kaba ithuĩ twendaine tigana andu angi maroka ino ndu nginya andu aria muciaranĩirwo nao makinya andu magagutenga andu amungita family makinya andu magagutenga nginya mundu uria mwagimarire nake nungita wakini ni hakinyire handu mwana itu agicoka akihuruka nginya mathiko gutiri andu tiga andu aria arata ni ndanyitirwo ni arata na ndiguconoka kuga uguo he madam ndarutagira wira hero the minister wa education Janet Muthoni uko no ndumucokerie ngatho hari ari na kanitha ndathomaga na kiama ndathiaga acio nio mathikĩire mwana na niho nderutire atiriri kaba guthondeka urata wa andu tigana urata uyu ati wakiria wina kio thondeka ritwa riaku hari uri na kiritwa riaku itiga ikawega uthie maku tondu ni hindi yo mwana wakwa huruka ndiathikirwo ni andu aria njui ngai andumiri andu itawai andu iteciraitie magithikira mwana no nducio gitoko giturania ukindirania atiriri ni wega guikaraga na guthondeka wikana family yaku wega tondu hari hindi no agerera maruo ri na ni ndagerera ri ni matumire andu aingi muno matutenge na andu aingi muno meherie nginya andu aitu family megika atia makieheria athi ni uko makinyata mweri wa mbere wa keri nginya mweri wa kanana hatari mundu wa nyura manajira ukaukurora kai riu tigari we uo akena uria ndathi ku tugaikara na mwana guthaka we agathi akahura nguo kana agakoma tondu ingi mwana wena ruo tuku tarahota gukorwo ni arakoma tondu ndirikanaga rimwe neke ngwira mandukaneke mundu uru muhi he ngari ndari nayo ngari yatahirwo mwana wakwe Kenyatta na hindi yo ngari ndamitie na mundu na ndukaneke mundu uru we wi hau ngari ndoete kwi murata wakwa ngamunengera kwetari thire ku ni ndari ha runi na ndina mwana thibitari on top of that ri ku ndari mone kuriha ndari ha ngiri 27 ndari mone kuriha ngiri 10
ku na family bank de jowe iwe mundu uria mwenye ndirie ngari ndika ngomete Kenyatta na mwana wakwa ri ndigwire thimu tona ndanyitwo ni toro to kurarite ngari ni ngari yakwa heanite ri ndi Kenyatta ri uria uheana mundu niguo kione mbeca ri yanyitirwo mwena wa Rubagoni tuge mwene ngari ni ahuragirwo thimu na ndaranjira ngari igitahu ku ni thimu ndakorira ko thimu miss call itha tungihura thimu ngiro ngari ni tahirwo iko umunya kada na katrack ku ndarorire ngari ginyo ore yoki no ndu uria wamakirie ngari yoka family mundu wanyendeirie ngari ri ku ngari yatahu amenya ngari ni yatahu ri na kenge njokerie tu manager mwe wa family bank yari haria OTC ndathi ko ndamuheruga na ndamuonia mwana wake Kenyatta ri ni anyitirwo ni tha cia muciari na he madam ungi ndakorire family bank iyo etagwo Susan ari man ndacike kumenya ni manager wa feki ya Githurai ndakinya ndamuheruga no ri no na mwana ri akijeo marahuragira mwene ngari na mwene ngari amenya ngari ni yao kari ni ethete muguri wa ngari kuo ni ahurire thimu ndi kwa auctionia akirui akiuria ngari hari ari akiona nete mundu kuriha ngari no cash kuo ni ona munyaka ko tutiandikanire ngari iria ngari no ingianjurire kuria ndahithire ngihe madam ucio rugano ri anjurie mbeca iria ndi nacio auctionia renda ngiri 60 na ofegi na kirenda ngiri 37 icio ni ngiri 97 ni ndamuria kiria ndi nakio ri ndamuri na ngiri 20 nake manager kire na auctionia mandu mendaga ngiri 60 maturihire ngiri 30 peke yake ugiuka ngiri 50 mandu mwende na ngiri 20 acokire muhuko akiruta ngiri ciake 20 wow na Susan wa family bank ya Githurai ndagucokeria ngatho hari cokerie ngatho niho ndacike kumenya ni manager wa fegi ya Githurai ahire ngiri 20 na ni ngiri 20 ku tukiriha ngiri 30 na tukiriha ngiri 10 cia kiria no mwene ngari yo tondu ni abata atigite muguri hau thiri o kari ahuragirwo thimu akimirengaga ekago no ni erirwo atiriri kiuko kiweka muthuri uyu ndoneka giko gia bata mundu ena mwana thibitari na twakuragira thimu na nduratwira na ukite na muguri agure ngari emure akirwo ko tugagubatara ugiuka gusaini document ni arikia ki no amwenderia ngari no ndu watha cia ngai ndianinire mieri 3 ina itarikitie ngari yothe kuriha wow bado nginya kumwira ukiangarurire ngari ndiari thina wari uthina endaga ndimurihe nginya umuthi sorry ukwirira haha oi ngari ndire yagarurwo no ni yagarurirwo mama shiko koguo ri gwenda kurikia kugatiriri ni wega gwikara hakuhi na family yako niguo tondu no wandu afata angianja tigana nao ona we hau wina muhikija uikira gufatana ni kiria wina kio muhuko ungikona tai na indo icio ndungi wacemania na gathena hau gatarukiruke na muhiki muthaka aiki othe thaka ni aria mathira ngari nene mathi mekaya goro ni undu wa kiria wina kio na giathira athia hari uri ungi wina cio kaba family wanakuwa nguo waciko ona ni rimwe nguo ndanakuwa no wanakuwa nguo ithi kuhura itiguo mwire uguo ndanakuwa ngithie ku wanakuwa mirigo ukamba ukaigua kiko kiri kiritu hire Kenya bethi nguo ndanakuwa biyo kwanja ona ria muico ri baithe ndakuire ngithie ngikombora ndandora na ngikombora nyumba ndiathire gicagi ndakuwa ria muico ndathire ndandora ngikombora nyumba ngeingira ngeigeria ciana ciakwa no riu ri thina wari riri ciana ici kengwire muhia ici ciana ciakwa ono muthi uyu tungihitania nake nie ndingithi nacio kuu marwarire urugari utamenyekaga kuri orauma ndamatwara Samaritani haria ndiye kana ni phase 4 ni ndandora magathimirwo kila kindu nginya bacteria nginya thakame makero matire riu ithere kumbe ni aratrace namba yakwa twaiguire murango koko aiguturaki kurora ri hari ugo nora mirango na yashuma kuri handu hakwa kaiharite u kurora iratu niwe ndure Charles nini natafuta huku fungua sina shida ndaicio anyuite aranunga njoho itaki fungua sina shida sitaipaja hivyo tena acha fungua tuonge nie ngehingura no noka athia ukamara wakangomera shuka kwa kiti wagurite nginya korire muhia ndagurite indo
Kwa hiyo nyumba ona nĩ ũngĩaugire andũ ona tũregete gũciheana juice si ndio? Atiga ũguo aragũra indo icio na mbia ciakwa. Mũtigeire mbeca harĩ he nyũmba. Athi nacio. 120 na ni nyumĩte thabarĩ raumĩte Njoro. Kuo tũroka wega tũkĩaragia. Hey babe, uko wapi? Nakuru. Ndiko girigiri. Tũroka. Na kĩro gũthia rathiĩ. Tuge mbere o arathi tũkĩaragia. Nĩtwahĩtanĩtie no akona ndekũigana enda gũthi kwamba kũhiri. Ndoka rĩ. Ndakinya gate rĩ we wanoka gwakwa uigagira gate ya mbere me kuo ni the main ni huraga thimo iguru gate ya kuingiria ngari ira gwakwa mwango-ini kuo rĩ ndakinya rĩ ndahura thimo rĩ jona ndinoyo igwe tukuragia wega ndahura honi rĩ na hasira rĩ gutirahingurwo ngihuria nyumite mamtira kuo ngiuma hingurite gate na kuihuria nyingirie ngari kuigura nyumba rĩ mundu kuihuritie ndaiguire mwĩrĩ wothe gutiri andu ndamenyeire sense data the sitting guthi bedroom ri au atumia makiura ri gutira kumenya kana nyumba ina giko mametiganagia uguo gwa ciana ciothe ciĩ thĩ gutiri kindu kiare guthi kitchen indo ciothe cina giko muhorera thimu ni yoire hello kawiko ni nyoni ya bede ikarie ngere koria nake otuko cia kiraga ukimuturaki nende muone muthigari murata ngimuhurira thimu muthe ndamurendikira ngimwe uko wapi nake handu aguthacia kiigire ngimukora ngimure i namba bra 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 ajitire na bege tumurwo mundu agitemerwo location kiro guku location kuni ucinda oya kungikite ugu na ngari shwa nginya guka okuo oguo no nduria fani ndaikirie ciana ciakwa cianyona ikihona Inivagira matiarwarire ringi ona wanyua ndawa ndanyuire ringi niĩ muhe ona muthu ngiuma siwezi wabeba na ndana wawa ungimatiga uko siwezi uri arihite nyumba rent na deposit ndio jani agire faida tore rihitwo rent ngiri 35 arihite 3500 kuwa rihite ngiri 7 kuwa no 35 twacokeirio kuwa nyumba imwe muthenya umwe yarihirwo ngiri ciringi ngiri 3 mugicoka mucie ndiamatigire tugicoka no twacoka ri anjirire okare tuciacokire the same day ni ndaikarire kuu hakuhi thuko ithatu inya oka enda riu ndaikarire akinjira ihio na no tucoke wenda kupea tu hiyo break yenye ninataka ni andu kanjikiria undu we okamage bedroom ya ciana ugeka kila kindu gaikara room ino na ningaikara na inde turienda ona twathie ri ni twaikaraga room ino na ciana nake agaikara wika ndingiamuheire irio ndingiamuhurire nguo Niliniambia nirudi. Leo watoto akileo turarera. Nisi turarera. Yes. Turarera ciana ndio tuikarire handu akinjita ati aiko ni kwa muo amuite na we serious ni wamuite. Wewe fanya tu hivi. Kireke tugetigana leo ni reke nguhe break orenda nyume thie. Na alitoka akaenda like 1 week and then agicoka. No riu guthukia muno kira kia jakire ri. Ona thie 1 week athiete gwa soso wa Nyahururu. Nigwa soso kweli wathire atiriri ure twaika nyumba imwe arakoma gwa ciana ndaenda shughuli cia kuonaki ikiona atiriri aikonda kuhirire reke niye ngutige thie andi munyo kula ndathie ndoire nguo cigana ona gwa coco Nyahururuka kuda ruta bira ru itari na stress andi gucoka Nairobi patani mamenya ndibati ciana ndiyamenya kiria iraria ndiyamatumia giako ndahurukire gwa coco andi ndacera ugu nimugucoka no ningi Nugu turia kunya Hururu thoguo tonake ngwiciria ni anjiria kuona Ngai muturi ni athie ona no mari kaundu ngeja ukiaria nani nitikuo ngeje kwani nawe riu ni ngeje kwani nawe kana we wathaithaga tika guthondekera haha biu ukianjia guthaitha ngikwira ni sawa we rudi ama ni uongo no githii tu ajogothaga arabu uyu ni funny the good thing is ni ona tungihitania ena feelings yakwa ena wendo wakwa athi akwa thimu ya Bless tene simu Bless uracha no ndikania acha tu ya Bless kwa bedat na kuntura kumiss ino ndo uracha tinandi uyo kogwe ni aranyenda ni araigwa feelings yakwa na igwa ronere no ndakugera direct ndokia kumenya uguo riu ndani hagecia ni Bless ni mambo mami uko aje mamu ako wapi mamu amelala anaumwa na kichwa si tuko ije tunacheza ndio ndewe ibedi mnorere koma ketu kiugia atiriri ketugere mwacokano and the good thing ni ati ona after maundu maya mothe ri no murathi mugekora hamwe kindu mieri 5 mithiru ni kurari na ndira mirari muno online ena mutumia uria yumiritie
Ura mwarehete ndukariga he mutumia twarehire ndia ndakirutaga mawira we niwe maundu macio mothe ni twai murata riria ndaruta mawira macio matari mega riu ni manu ni ndambirie mega ni ndakigeire muciĩ ngĩkĩmenya maundu maingi riu maundu macio me kumu affect ta family no hakwa ri ni hakwa wa mbere ni wamenya obviously ũngĩhikio nĩ mũndũ ndangĩũka gũtarĩre ndanakorwo na ng'ania no matiakĩrĩte atatũ ni obviously ndwarĩire ũrĩa wanjĩrĩte no ũmwe kĩnyambe gũcokeria haha mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũngĩgatua kũndĩti mũndũ ndũkanathiĩ ũmũrie atĩrĩ ta ndarĩ andũ arĩa othe wanakorwo nao hau nĩguo tũhe tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩarĩria andũ rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ndonire story ĩyo ngĩmũũria atĩrĩrĩ hena ũndũ nĩ ũmũĩ we akĩnjĩra ndanakorwo nake mũhiki ũrĩa warĩ mwerũ ciana nacio ĩja mimi watoto si wa juu tondũ onakorwo nĩ twandĩtire nake rĩ hata mwezi moja haikuisha wacha hata mwezi hata hatukukaa na yeye even 2 weeks ngĩmwĩra wĩ serious na wĩ nama akĩnjĩra sawa na wakĩigua ugakĩ DNA si tufanye DNA akĩnjĩra nĩ sawa wacha tufa na rĩu niĩ na kĩrĩa gĩatũmire ngoro confidence na DNA ĩno rĩ nĩ tondũ nginya onake mwenyewe nĩ arauga twĩke so nikaona hizi kitu ya kunipea ati heart attack ama big deal as long as yeye onake nĩ ara accept yes nĩ ndĩmũĩ twanakorwo nake no gũtirĩ handũ like ciana na tondũ ona ithuĩ kwĩna harĩa mũndũ anagerera rĩ ũngĩgakinya haha rĩrĩ ndio haikuwa big deal kwangu mimi DNA yauma kama sio hiyo mambo ya matusi kutukana online nini na niona kwa nimeona gutia kenyirainirie muno so it was not a big deal baba shiko madam wathireko madam wathi kũrĩa athire kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire nenda-inĩ DNA yauma aigĩrire mitini in fact tangu hiyo siku yenye tulisoma hizo DNA tushaimuona hata mahali akiongea muona nĩ mũndũ wendete wahũthĩrĩtwo no mũndũ wendaga gũgĩthũkia mũciĩ na rĩrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ hatiagaga hapa na pale bara na nĩ irio cia mũgendi na irio cia mũgendi nĩ mũgendi akorwo agĩgĩthiĩ thabarĩ no nginya ũgĩtigĩre nĩ wakĩmĩrĩkia wow I love how you handled the situation by the way rĩu rĩ nĩ ndĩronire juice nĩ wamũheire ngari ona ndĩramĩona harĩa era mũthuri oka nguĩte era nĩ oka gũkuĩte era mũthuri na ũkiuga nĩ wongo kĩndũ kĩu rĩ harĩ rũgano-inĩ rũrũ nĩ gĩaturendi wega rĩ wona rũgano rũrũ tũrakũhe party ĩrĩa ithuĩ tũrenda ũigwe kwĩna maũndũ maingĩ hena maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhĩtũkithanĩria ithuĩ o marĩa ũtangĩkorwo rute mũndũ nguo mũrĩa alifanya A to Z wona ũguo niona haha arahe ngari rĩ niĩ ndeciragia like venye hata huwa tunacheza plank niĩ ndeciragia nĩ wana ona hata nĩ prank in fact niona ndingĩetĩkirie na that's why ndamwĩraga nĩ maheni yes nĩ akinyaga handũ akanjĩra unaona venye nakupeanga hizi maua sijui tu vikombe sijui ni siku moja nitakupea gari ngamũria aje ũruteko in fact ona kwĩ hĩndĩ tũgĩthiĩ na Luciana rĩ handũ ndamwĩrire atĩ mimi kĩhiko gĩakwa kĩrambire gũtuĩka kĩhiko ro rĩu recently juzi tu akona ũririkane video ĩyo wona tondũ wa kũhetũkithĩrio maũndũ maingĩ maritũ ũgakirara nginya handũ ũkeona ona akorwo no kuma rĩ no ume ũthiĩ no niĩ ndarora ciana ciakwa ngona nyũmba yakwa nĩ ĩrabatara ngona family yakwa nĩ ĩrabatara at times weta mũtumia ũgĩciria ũhoro wa ciana ciaku niĩ ta niĩ personally ndikwarĩrĩria mũndũ ũngĩ ũyũ kana ũyũ niĩ ta niĩ personally ndingĩenda nyone ciana ciakwa ikĩhetũkĩra maũndũ marĩa ndanahetũkĩra ngĩrerwo tondũ ndanahetũkĩra maingĩ so nĩkĩo niĩ ndonire kabangirĩrĩrie nginya mũico na wakĩũmbwo ngari na nĩ ndakĩũmbwo ngari niĩ haha ndĩrauga nĩ uongo niĩ ndietĩkagia gapressure ga social media kamũtwara atĩa gakuga nĩ uongo in fact na ũhetũkagĩra handũ ũkaigua mũndũ augĩte nĩ uongo kana ũgapost kĩndũ ũkaigua mũndũ augĩte are you marry me nĩ mauge are you marry in fact ona mbete nĩ wagũrĩire mbete nene we ndiũ ngũrĩire mbete nini nĩ kũgũrũ mũnene okay rĩu rĩ it was nice having you in my show na nĩ wega na kuona mwĩto wakwa na gũka nĩ njũĩ harĩa hena andũ ihiko ciao rĩu nona hĩndĩ ũmageragĩra maũndũ maritũ nĩ hĩndĩ me hau hena angĩ nao nĩ hĩndĩ marenda kũingĩra ihiko-inĩ ngũmũhe mũndũ ndagĩka ici mũtũhe parting shot na mwarĩrie andũ acio director nayo gĩcheze kiwewe kũmagucia ke twambĩrĩrie na Mbazu we wĩ kĩhiko-inĩ kana we watũthikĩrĩria rũgano rwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩa kiuma hega we wĩ kĩhiko-inĩ ũragerera wĩkinyĩte mũico ũkaigua ta ũkuoya ndawa ya mbĩa ũnyue kana thumu ũkaigua ta ũkũraga your partners nĩ mũrona ũrĩa njũragano ingĩhĩte
na oraga mundu ugutemera njera ti njihuru thiini wa bururi wa Kenya. Kuguo njira njega ni kumenya uria ukuhandu kihiko giaku micii ni ndogo, na ndigukwira ati uikare hau we nae muthuri uragereria mutumia waku ruo runene, ukagereria ciana ciaku wiciarĩire kumaherithia ni undu wa mundu wina hau nja, na mundu ucio wina hau nja hau ni kiria gi muhuko waku kana ni kiria wina kio, ungiaga kindu kiu mutiko mwe hamwe nake. Kuguo nie ngwira gukwira ha mucii mutumia niwe waka mucii na moko make na niwe momoraga, nawe muthuri wi hau niwe ukumenyera kuiga family yaku. Onoko wina kaundu recia kana hau nja, menya family yaku no ya bata. Niki gitumaga wathi na ku kwa rundo coka he mutumia ucio waku, niki gitumaga wathi na hau indo cia thiro coka he mutumia ucio waku. Kuguo kenaga riria mura enjoy we na family yaku, kenaga riria urakenera ciana ciaku urakenera ciana ciaku ikihuthira kiria uthukumite, kenaga riria ciana ciaku irahuthira kiria wina kio. Kio nikio gikeno thiini wa muturire waku na ni thiini wa muturire wanyu we na family yaku. Ngumutigira hau, thengio muno, nditaga Wakabas family. Wow, Mama Shiko, twire kaundu nawe. Ni nani kira ingiuga muno ri, mundu ni ehoke Ngai na mahoya maingi. Ni ndingira mundu agerere uria ni ndagereire kana ethe option iria ni ndanetha. Maybe ni uguo ndonete, maybe ngiambia kwaria na mundu njari, uguo niguo ngoro yakwa hindi yo by then kana niguo meciria makwa manjirite. Kira ingira mundu wihoke Ngai muno no hoe muno na makiria uhoere kihiko giaku. Even if ungiona ni kwa runda muno, nie break ni ndeheaga ona ndagikira koguo ngoya maguru na ngathie, ngoya maguru na ngathie nginya gwitu ngacomoka mami akanjuria nini hatire nginya ko hindi papa njuririe wakana bagi na ni one icera kana woka biu kana guikara na ni ngamwira ndoka gucera na ti ati njokire gucera ni kwambia tu nyambe ni relax tu hakiri. So ni wega muno mundu akihe break, ungiona ni kwa runda muno na wone fiu hara wakinya ni muico muno, mundu ni eheaga break no hoe muno na mahoya maingi, uhoere family, uhoere ciana, utakuwa sawa, mambo itakuwa sawa. Do you believe marriage works? Yes, marriage works. Did yes no? Marriage works. Marriage works. Inafanya na sana mujiweke kwa maombi katika familia. Nawe muthuri wi hau ni wega athuri nio mahoyagira family na kuhoera maundu maku. Nawe muthuri ri urauma nyumba yaku atiga mutumia yaku mukenu, ona na kuja ni ukoragwo wi sawa. Tiga gukenaga ri atiga mutumia yaku maru-ini ikuhoera, mahoya matumia na maiguagwo muno. Kuo kenaga ri atiga mutumia yaku mukenu. Ti ukauma gwaku Friday Saturday na sana aso kama ndira kurio kuria uma mutumia ti mwana kuno wega umenyere kwenda family yaku na kuiga mahoya-ini. Ndoko hana ta kungiura tutire event ya Shiko briefly. Thank you. Andu a muhia andu othe megoko makirorera video no ndamukaribisha mweri 5 wa gatano haria Blue Spring, ukai tunyitirire kiheo gia Shiko Blessing ni muini no goka tene tondu woko cirirwo birthday koneka andu ejo Blessing ni ari arata ni andu mamwendete ni andu matiaga uria ekaga no njitikirie we rumaga mundu hau utoe mari agereire we cokageria mundu hau na ingere marumanaga ha ni atumia we ndu kirio kuwite ka kiria kingiciaro gwaku kenagirira kirathimo gio ciobgi nake Ngai hakuwi muno nawe. Koguo ndamwitira igongona ria Shiko Blessing mweri 5 wa gatano haria Blue Spring igakorwo kirathimo ni Reverend Ben Bishop elect ule wa JCM kuria na inyuothe anene anini arata ona thu citu karibuni sana haria Blue Spring. Tuwe namba cia thimu ndu wa mundu utakahota uka physically ya mundu tangihota gukana no ire gu support Shiko Blessing. Namba ni 0721 592 796. Ugikorwo wi kuraihu kana wi nja wa bururi na ni ukenagio ni Shiko Blessing yekaga ringi wi haha wi fans wa muhia kana fans wa Kabas family ugira gu support Shiko kiru giothe ngimu support ringi kumukinyira. Namba ni 0721 592 796. Ekuruta Charles Wakaba Mwangi. Wow. Yeah. Murori ni mwakigwa event ya Shiko nitwagitirwo it's nithiko kenda kuma thaa ici. Nithiko kenda kuma thaa ici. 9 days from today. Tugetekera uthie tunyitirire kairetu kau na ikorwo wi nja ukahota ukinya physically namba ya baba wao ni iweyo. Ni undu wa burari. Ningi wi hau ona muhio ni mugeni na mwi murata wa muhia no mutume na report ni gukinya. No njikiririe tugagicitwara. Ndoga makare. Nicio tukurikire muthenya wa umuthi. Ni urona ya bure tutengeretie. Ni ngwenda mwira ne tu kaundu kamwe ka ira briefly 3 seconds. Mwira kaundu. Babe. Show ine no.
I'm very sorry mara mothe ndana kuhitiria ndahoya undekere ni urimo wakwa na riu ninguthi na mbere gukwenda makiria moria ngwendete na kiheo kiu ndirakwire gia 13 anniversary ni kianjiriria kia muturire witu ninguthi na mbere ngai uria guthi akindathimaga no ni rucio kanyona ngikuhe V8 kana ngikuhe Maserati jacket ya mwire na ni Charles ndekaire tugaku karia kanene muno ni wamenya nyumba wetu iri twiri ndekaire tugaku karia gakuru ninguthi na mbere na gukwenda muno na gugutia ni ngwendete muno. Wow, I love this. I love uria kihiko kenyu ikoetwo so imperfect na murio hamwe na ngwihoka mundu hare na ikorwa muki encourage andu na muigwe mwe karibu sana guku na ya muri hitania mwende kwiiturura ri niweka ngoja sana onaya by the way indi marahitanitie marokire gwitu icio tutikwareria matingekira tusemanie in the next video ino cio ni yakwa na director ndukarie tusemanie in the next video ndimwendete muno bye bye ikai andugu bye bye.